Ozare father, go nekuo derenda othie wikarage. Narere. Nijathete mutumia wa Ndigwa. Ate nijathete mutumia wa Ndigwa. Nijathete mutumia wa Ndigwa. Uturaga kuo akuheage irio. Mutumia otoire kou nigetha akuheage gia kuria. Number 1 onyita haha. Gaita tunyaga mundu muka. Na kuoguo Ngai riria erire Elija okireri ndari mundu muhiku angiatumaneire tondu Elija angiathire mucii urathanwo. Ngai anyitire ndungata yake akimituma moko-ini ma mutumia uria ucokaga kuhikio ni Ngai murume akua. Are we together? Nindenda gwikira horo wikare ngoro-ini cianyu. Mutumia wa Ndigwa ti mundu o uguo. Na nikio Ngai amwirire atiriri ndagutuma kwa mutumia wa Ndigwa uthie kuo mutumia ucio ni ari kuheaga gia kuria. That means Ngai amwiraga atiriri ukira uthie Zarephathu uriheaga irio ni muka wakwa. Inywe muri atumia Ngai. Umuthi ngeciria horo uyu ngugaga atiriri, who is a widow? Mutumia wa Ndigwa no. Number 1 unyita mutumia wa Ndigwa ni mukui wa mugate uri uriyagwo ni ndungata. Ikana mwanyita tero cio murigainie we niwe wina mugate uri ubatie kurio ni Bishop Ben. Tacoka moro leo mwira atiriri ndugecirie nduri kindu. Irio cia Ngai cigagwo gwa atumia a Ndigwa. Praise the name of the Lord. Riria Ngai aremirwo gwethera ndungata yake irio inengerwo ihuru rimutwarire, irio cia ndungata ya Ngai cionekire kwa mutumia wa Ndigwa. Number 2 taikuruka hanini tondu ucio Elija agithie Zarephathu na akinya kihingo-ini gia itura akiona mutumia wa Ndigwa akiuna ngo akimwira atiri ndaguthaitha tahe mai inywe. Mutumia ucio akirwa atiri tahe mai nigetha nywe. Ndungata iria njugi ya Ngai angikorwo wi ndungata njugi ya Ngai mai ma gukunyotora moimaga moko-ini ma atumia a Ndigwa. Atumia no mangituma ngoro Bishop Ben igie hinya. Na nikio ni ono ngitina na gukubara ukihura ndingihurika. Tondu mai makwa matiumaga moko-ini ma atumia ahiku. Moko-ini makwa mai makwa matiumaga moko-ini ma andu mathagwo ni andu angi. Kiria nie nyuaga mahoya maria mandeithagia mathanagwo hoerwo ni atumia a Ndigwa. Atumia aya riria mekuhoera meraga murume andathime, meraga murume anjiguire tha, meraga murume teithia Ben. Ni ndeithagio ni muthuri waya na reke ngwire taruo mothe mutumia wa Pastor Frank angienda kuhe kindu no nginya mbiorie murume. No mutumia wa Ndigwa angienda kuhe kindu ntikuria ni kwira. He tofauti ya kuria na kwira. Aya ti kuria ni kwira. Muthaka na atumia a Ndigwa muno. Aya ni mwaki uyu. Aya ni mwaki utangihoreka. Riria Elija akinyire Zarephathu akinya kihingo-ini o mutumia uria ritwo ni Ngai ni agucemania nake mandiko maigaga akimukora. Now riu ni undu ungi wa gatatu tondu ndienda kuhunjia umuthi ndirahunjia ndenda kwaria tu horeire. Undu wa gatatu, undu wa kaigana, the greatest tragedy, mutino uria munene uhanikagira mutumia wa Ndigwa no gukwirwo ni muthuri wake. Riria mutumia wa Ndigwa kwirwo ni muthuri wake
Ocio niguo mutino uria munene muno thiini wa muturire wake. No riri arikia gukwirwo ri thayo wake umaga ha. Njukite thayo wa mutumia uyu umaga ha. Thayo wa mutumia uyu umaga kwi Ngai atiriri hindi iria magakinya na ciana iria ciarite makinye ni makaria mugate macoke makue. Ngai ndetĩkagĩra makue rĩngĩ na ciana ciao. Ũrĩa Ngai ekaga nĩ gũtũmaga ũrĩa ũkũrĩa mũgate wao wa gĩkuũ nĩgetha matũũre muoyo. You cannot poison a widow. You cannot kill a widow. Na hĩndĩ yao ya kũrĩa mũgate wao wa gĩkuũ nĩgetha makue, Ngai atũmaga Elija oke arĩa mũgate wao wa gĩkuũ nĩgetha magetũũrĩra muoyo. Kwambĩrĩria ũmũthĩ angĩkorwo thĩinĩ wa nyũmba yaku gũtigarĩte mũgate wa rita rĩmwe, we na ciana ciaku mũrĩe mũkue, Jehova nĩegũtũma Elija oke arĩa mũgate wa gĩkuũ nĩgetha ndũkamũrage. Kamutu kau kairuga rĩmwe, kamutu kau kairuga rĩmwe niko kari mũgate wa gĩkuũ wa family ya mutumia wa Ndigwa ũrĩa warĩ Zarefathu. Ndĩrenda gũkũmĩrĩria mũthenya ũyũ ngwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũgate wa mũthia ũgakinya atĩ nĩguo mũkũrĩa na mwana waku, rĩrĩa mũgakorwo mũkiuna ngũ, Elija akoimĩra, Elija agacomoka, Elija agatũmwo nĩgetha arĩe mũgate wanyu wa gĩkuũ nĩgetha mũtikanakue. Jehova aromũtũũria muoyo. And finally, ona ũngĩkorwo wĩna mbia atĩa, ona ũngĩkorwo wĩna igweta atĩa, ona ũngĩkorwo wĩna ngumo atĩa, ndũngĩhota kũhũnia mutumia wa Ndigwa na ciana ciake. Ũteithio wao ndauga atĩrĩrĩ, ona ũngĩkorwo wĩna mbia atĩa, ona ũngĩkorwo wĩna ũtonga mũnene atĩa, ndũngĩhota kũhũnia mutumia wa Ndigwa, tondũ rĩrĩ kĩbaba gĩake kĩa mũtu gĩtangĩihũrio nĩ Jehova, gĩtangĩihũrio nĩ Jehova, maguta make ma kũruga matangĩrehwo nĩ Ngai, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũhũnia, ahũnagio nĩ Ngai. Ngai ũcio woire athuri anyu arokũhũnia, Ngai ũcio woire mũthuri waku arogũteithagia, Ngai ũcio woire mũthuri waku arogũthomithĩria ciana, Ngai ũcio woire mũthuri waku arokũhe mũgũnda wake. Andũ maroraga atumia a Ndigwa na kĩrĩa gĩũkaga meciria-inĩ mao no kwagana. Mbeca itiugĩte ũndũ na kĩrĩa atumia mangĩenda gũtirĩ mũndũ ũmwe wĩ haha ũngĩhota kũmahe, no magĩrire guoko-inĩ kwa Ngai. Praise the name of the Lord. No magĩrire Ngai akĩmenya mũtumia ũcio Mũzarefathu. Kwĩna arũme aingĩ mũno itũũra rĩu, no mũtu wao wa kũrĩa no umire kũrĩ niĩ. Maandĩko marauga Elija rĩrĩa arĩkirie kũrĩa akĩmwĩra rĩu thiĩ ũkunũre ndigithũ yaku. Maandĩko marauga agĩkora mũtu wĩiyũire na ibaba ciake ciyũire maguta. Ndĩrenda gũkwarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, mũtu waku na wa ciana ciaku, ibaba ciaku cia maguta tiga kũmaka, irĩ moko-inĩ ma Ngai, irĩ moko-inĩ ma Ngai, irĩ moko-inĩ ma Ngai. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, kuma harĩ Ngai mutumia wa Ndigwa, Ngai ndarĩ moko mangĩ ehokaga tiga ma mũthĩnjĩri Ngai. Na nĩkĩo ngwandĩkĩte harĩa ngandĩka atĩrĩrĩ, theme yakwa yuma atĩrĩrĩ, God, the widow and the prophet.
mutumia ucio Muzarefathu Ngai ndamwihokeire arume, amwihokeire Elija tondu ni ndungata yake. Nigucokeria Ngai ngatho tondu mahinda-ini maya ndirahunjia ni anduite Elija na akanjihokera moko maya, ngamwaniriria na wendo, ngamwaniriria na wendo, na ndirenda kumwirira o atumia JCM a Ndigwa, riria ngoka gucera kwanyu, riria mugoka thiini wa ngoro yakwa, ni tondu ni muokire thiini wa muturire wa ndungata ya Ngai. Ibaba cianyu itikaga mutu, ibaba cianyu itikaga mutu, na ndigitho cianyu itikaga mai, ni tondu kuma hari Ngai mutumia wa Ndigwa aneanirwo moko-ini ma ndungata. Praise the name of the Lord. Ngai niamenyire hokera mutumia o Muzarefathu amwihokere arume ekuonio mwaki, na mutigacie tondu muri akwire mutiri athaka, muri athaka ukira mwahiku. Bwana Yesu atukuzwe. Mwena mashepu guku gukira mwahiku, na Ngai niamenyire andu aya ndamehokera arume mekunyarirwo, no Ngai akimenya ndatuma ndungata yakwa ni gukinyia kiria kiumite kuri ni. Angikorwo ndina kirathimo kianyu amukirai, angikorwo ndina gikeno kianyu amukirai, angikorwo ndina thayo wanyu amukirai, angikorwo ndina riri wanyu amukirai, angikorwo kuri uteithio wanyu ndinaguo amukirai thiini wa ritwa ria Jesu. Koguo thiini wa muturire wa windu, muturire wa windu ufangitwo God, the widow, the servant of the Lord. Hatire patani ya ugo ndiageria gukwira atia ni wikare we widow kimenyaga number 1 tondu wetikirire ni gwathire atia, tondu wetikirire ni gwathire uguo, riu wetikire kuma umuthi mufangire wa Ngai wa muturire waku wafangirwo Ngai we mwene, wewe haha gatagati agicoka magikurigiciria na ndungata yake, tondu ni amenyaga ndungata yakwa ni gukinyia, ni amenyaga ndungata yakwa ni gwathika. Na ngwenda kumwirira u thiini wa kanitha uyu, watu agwikarira giti ugaikaragira ta gigiaku, watu akuina ukainagira Ngai uria wakumbire, ukainagira Ngai uria wagutuire mutumia wake, ugatungata ukimenyaga nie ndi nyumba ino gutungatira muthuri wakwa. Noguo niguo guikai, no ngigatunywo ritwa ria muthuri waku ni family ciao, hau mwisho wa gibande giaku andika riakwa. Amen. Ugatunywo gibande makure ndukanaitanie nao, andika riakwa hau mwisho. Praise the name of the Lord. Eni hiketio ni Bishop Ben. Koro itagwo Mary Wanjiko, kandika Mary Wanjiko Kamau. Niki riria Ngai atumire Elija ri amutumire ari murori wa mutumia ucio. Bwana Yesu atukuzwe. Amutumire ari murori wa mutumia ucio. Ngai ajigite kigongona-ini giki ogetha ngorore, ogetha nguonie gacira, ogetha nguthikiririe, na kuma umuthi ni ndirenda winuke ukimenyaga ni ndi bata handu. Nini njui na hau icagi-ini ni kwaragio, nini njui na hau icagi-ini ni muorotagwo, nini njui na hau icagi-ini ni mwitagwo turitwa, no na magwita waririkana ni kuri handu hetwo gitio, kamarora no gathie, no githio kainia mwiri, ugithio kainia mwiri tia wikirwo heho na kou, na Ngai ni akuhete shape, Ngai ni akuhete mwiri mwega ati uthiage u ati ogetha we ikara maica maria waikaraga muoyo, tondu uria wacokire agikuoya niwe wi muoyo makiria.
niwe gutura muoyo makiria, niwe wehinya makiria, niwe mutongu makiria. Ona worio muthuri waku no mwirage niwe mwene indo ici ciothe, nginya ici mwena cio, nginya ici mureteana cio nĩ cia muthuri wakwa. Etagwo Ngai mwene thĩ na mwene igũrũ rĩrĩ tuonaga. Praise the name of the Lord. Gũkũ nĩ mwe gũtirĩ mũndũ ũngĩmũtindĩka. Praise the name of the Lord. Gũkũ nĩ mwe gũtirĩ mũndũ ũngĩkatĩa, tondũ niĩ nĩ ndamenyire wĩra wakwa. Wĩra wakwa nĩ kũrorera Ngai atumia ake. Na reke ngwĩre ũmũthĩ ona andũ arĩa mahikĩte mangĩthiĩ saruni magĩthondekwo njuĩrĩ ũguo mũrũme wocio mũhikĩtie acomoke akore mũndũ ũcio wa saruni akĩmũtuma njuĩrĩ wega, gũtirĩ kĩndũ atangĩmũhe. Rĩu to niĩ ndĩrarora ahikia Ngai, gũtirĩ kĩndũ atangĩhe. Ona ũngĩgacemania nani na merira migũrũ, iyo semani nani ngĩtwarithia merira migũrũ, ndũkananjũrie kĩũria. Hetwo nĩ mwene atumia aya. Gũtirĩ kĩndũ agĩkorwo mũndũ wĩ muoyo agĩkora mũrũme agĩtumwo njuĩrĩ wega, gũtirĩ kĩndũ atangĩheana saruni ĩyo rĩ. Niĩ ndoragĩra Ngai atumia ake. Niĩ njĩraga atumia Ngai ikarai thĩ tũrĩe na tũnyue. Ngai ndangĩndiganĩria. Ngai ndarĩ hĩndĩ akande, na gũtirĩ hĩndĩ Ngai akanjehera ikuhĩ. Ndamũhoera Ngai amũtũrie, ndahoya Ngai amũtongie. Na tondũ nĩ mwakinya ciana cianyu kũrĩa mwĩriragĩria, nĩ igũthiĩ, nĩ igũkinya. Ciana cia ndigwa cibangagwo nĩ tũrore na Jefu ũrĩa tũhana, ithuĩ tũbangagwo nĩ Ngai, tondũ Ngai onake nĩwe gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩgatha. Angĩtũtiga nĩ twathira, ona inyuĩ nĩoĩ angĩmũtiga nĩ mwathira. Hĩndĩ ĩrĩa maĩ manyu makarũra, Ngai akamũtũmĩra ndungata yũke na maĩ na kanyũngũ. Hĩndĩ ĩrĩa gũkaga gĩa kũrĩa na mũtigie mũgate wa mũico, agatũma ndungata yũke na mũtu. Hĩndĩ ĩrĩa gũkaga ũteithio o wothe ũngĩũka, Ngai akamenya kũrĩa akamũrutĩra ũteithio. Na kuma ũmũthĩ mũmenyage moko-inĩ make mwĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Thũ cianyu cingĩingĩha mũno, kĩeha kĩmũrigicĩrie, mũmenyage guoko-inĩ gwake mwĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Na mũtikanakue ngoro, nĩ mwĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda gwĩta Naomi, ũka Naomi, nĩgetha ũgeithie andũ aya. Tondũ mũtumia ũyũ kuma rĩrĩa okire kanitha ũyũ na akĩhutia ngoro ya widows, we mwene nĩoigaga na nĩanjĩrire akĩnjĩra Bishop Ben, niĩ nĩ ndathire na ngĩrathimwo, na kĩrathimo kĩu niĩ nĩ ngwenda gũgĩcokera rĩngĩ. Na aranyandĩkĩra message, ndona poster, gĩthomo kĩa widows nĩ kĩarĩ, ngĩmũtarĩria. Na rĩu ũmũthĩ nĩ amũrehera vitenge nĩgetha bado mũririkanage mũthenya ũyũ warĩ ho. Na koguo nĩ amũrehera vitenge. Inyuĩ wĩra nyingĩ nĩ tũgũthiĩ gũtuma. Karibu sana Naomi, how are you? Karibu sana, karibu sana. Geithia atumia aya, aya nĩo makũheire kĩrathimo kiumaga moko-inĩ maya, moko-inĩ ma mũthuri wao. My Lord Bishop, Reverend Joy, Brothers of Compassion and the widows, habari zenu? Tugeithania cia rĩera-inĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na niĩ njĩtagwo Naomi Jerry, ndaigua ndĩkĩte mũno Bishop wa nĩ kũhe kanya gaka ngeithia andũ aya, tondũ ndaiguire ũndũ thĩinĩ wakwa nyitanagĩre nao. Ndĩna biacara, ndikuga Ngai ndathimĩte nĩ andathimĩte. Nyendagia itenge na macuka na material. Last time ndamũreheire macuka, na reke njuge nĩ nyonete guoko kwa Ngai. O ta ũrĩa mũraigua, mũtumia wa Ndigwa ngĩrĩrĩra Ngai, mahoya mau nĩ makinyaga na igũrũ na ihenya mũno. Nĩ ũndũ ũcio rĩngĩ mwĩra mũthiĩ na mbere kũhoera wa Bishop, nĩ tondũ magerio no maingĩ. Na Bishop ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ mũtĩ ũtarĩ matunda nĩ ũrĩa waikĩrio mahiga nĩ ihe barabara-inĩ. Mahiga mau mũikagĩrio nĩ matunda marĩa makoragwo manyũgũkĩte thĩinĩ waku. Nĩ ũndũ ũcio Ngai wa muoyo amũrathime, atumia Ndigwa mwĩende. Nĩ wona ũrĩa mũrurĩte ithithi? Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũmũhe hinya ũcio, mũmũtũrĩre, tondũ twĩna wĩira twanona mainjinia, twanona mapilot, twanona andũ anene mareretwo nĩ atumia Ndigwa na magatuĩka andũ kĩonereria kĩega thĩinĩ wa mũtũrĩre.
nyondo cio ndina itenge ngumureheire ande na ashirika eria kanitha eno mandehire Kate rehe itenge icio haha mbere Thank you muno Bishop Ngai wa moya kurathime utore urathimete andu aya you have a long way to go githima kiu amenjeire gitikana hwe Ngai atore akirathimete manyuagire githima kiu to ndanorora kundu kuingi na ndie ndaigwa kundu atumia Ndigwa mara appreciate